Muthikiriria rathimwo muno etekera tukunyite ugeni thiini wa thukuru ya Thabatũ haria tukaga kwiruta Bibilia na gwa kahinda ka mieri ino itatu April, May na June tukorwo tukiruta uhoro wa ndumiriri ithatu ciumite iguru. Ndumiriri ithatu ciumite iguru, 3 cosmic messages. Lesson ya mbere ya kuota ino ina kiongo kiroiga Jesu kuhotana, shaitani kuhotwo. Jesu kuhotana, shaitani kuhotwo. Uguo ni kuga Jesus wins, Satan loses. Neno ni lesson ira rathomwo mweri wa gatatu tariki 25 nginya April tariki 1 mwaka uyu wa 2023. Ungienda kuona lesson ya githungu iria tutaurite no woe address ino twekira haha na ni gukinyia internet-ini ni ukuona lesson iyo. Atauri na athomi aku Kamura wa Muriu na Muratha wa Mugane, ndungata cia Mwathani, reke tucokie ngatho. Ngai witu uyu uturaga tene na tene, nitugucokeria ngatho muno ni gutukinyaria ihinda riri tukagia na muthenya ungi tukuigua kiugo giaku nigetha twirute wendi waku kuri ithui. Kiria ukwenda tuigue awa nitugukuhoya utuhotithie gukigua na uhoro uyu wi haha mwandike wa araika atatu nitugukuhoya tuhote gutaukirwo na tuone uria bara nene iria ithi irenda tutue itua tuteithio mundu gutaukirwo na tutue itua riria riega ria muoyo wa tene na tene. Gikorwo na ithuo mundu haria ari tugithikiriria tugithoma, rathima o mundu na uigue mahoya make, no mwike wega na gikeno giaku gituiyura ithuothe ni undu wa kiugo giaku na ni undu wa gukorwo na ithui. Twahoya uguo twinyihitie thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu. Amen. Lesson ya mbere ni araho muthenya wa Thabatũ tariki 25 mweri wa gatatu mwaka wa 2023. Kiongo kia lesson ino ni Jesu kuhotana, shaitani kuhotwo. Jesu kuhotana, shaitani kuhotwo. Icigo cia lesson ya kiumia giki nicio ici: Kuguriri 12 iyothe, Aefeso 5 muhari wa 25 nginya wa 27 na muhari wa 32, Afilipi 3 muhari wa 9, Danieli 7 muhari wa 25, Isaya 14 muhari wa 12 nginya wa 14 na Kuguriri 13 muhari wa 14 nginya wa 17. Ciugo cia kunyitana mutwe ciumite Kuguririo 12 muhari wa 17. Ekuga atiriri, Ndamathia ni ang'urikirio ni mutumia ucio igigithie kurona ciana ciake iria ciatigarite, nacio ni aria othe mahingagia maathani ma Ngai na mari na uira wa Jesu. Thiini wa ibuku rietagwo Outnumbered, Incredible Stories of History's Most Surprising Battlefield Upsets, anoguo ni kuga gukirio arui kana thigari ni thu. Uhoro wa kugegania wa uhotani bara-ini thiini wa history. Mwandiki wa ibuku riri Cormac O'Brien aheanite uhoro wa uria mbutu nini ciahotanire oina ikiritio hinya ni thu iria ciarwaga nacio. He rugano ruria mbutu ya Hannibal ya itura ria Carthage ina thigari 55,000 yahotire mbutu ya Roma ina thigari 80,000. Thiini wa ng'ano icio cia uhotani wa magegania no thome rugano ruria mbutu ya Kigiriki ya Alexander uria munene niwe Alexander the Great yahotire uthamaki wa Persia ikiuiga thi. Ona ithuĩ twi bara-ini ya muoyo na gikuo na thu itu iria itukiriire na mawara maingi, ni itukiriire na hinya muingi. Gutoria mbutu cia uru kuonekaga ta gutangihotekeka, tuhanaga ta turorete kuhotwo. Uhotani ndukoragwo ukioneka o kuria twaikia maitho. Woni wa mundu wonanagia ta mbutu cia shaitani cigutukiria mayo, no ni ngatho kwi Ngai ona tukiritio uingi wa mbutu na gukoneka ta turathie kuhotwo, tukiaria na o mundu witu tuonaga turi akirie hinya undu tutangihotana. Uhoro wa muthingi thiini wa ibuku ria muthia ria kirikaniro na nirio Kuguririo ni uyu: Jesu kuhotana na shaitani kuhotwo. Matemo ma kihumo kia mbara ino ni maandike thiini wa Kuguriri 12.
nĩguo ũhoro ũrĩa lesoni ya kiumia gĩkĩ ĩrathingata. Wĩruti ũyũ nĩ ũgũtũhe mũthingi mwega wa gũtaũkĩrwo nĩ kũguũrĩrio 14 na ndũmĩrĩri ya araika atatũ. Tondũ kũguũrĩrio 12 nĩ kũgwetwo maita maingĩ, nĩ twambe tũmĩthikĩrĩrie. Kũguũrĩrio 12. Na rĩrĩ nĩ gwacokire gũkĩoneka ũrirũ mũnene kũu igũrũ. Gũkĩoneka mũtumia ũmwe wehumbĩte riũa, agacoka agakinya mweri na magũrũ. Naguo mũtwe wake agekĩra thũmbĩ yathondeketwo na njata 12. Nake arĩ hakuhĩ kũheo mwana, na ruo rwa kũheo mwana nĩ rwatũmaga akae. Ũrirũ ũngĩ mũnene nĩ wacokire ũkĩoneka kũu igũrũ. Atĩrĩrĩ, gũkĩoneka ndamathia nene ndune, yarĩ na mĩtwe 7 na hĩa 10, na o mũtwe nĩ warĩ na kĩrauni kĩonene. Ĩgĩcoka ĩkĩhata njata cia igũrũ gĩcunjĩ kĩmwe gĩa 3 na gĩting'oe kĩayo, ĩgĩciharũrũkia thĩ. Nayo ndamathi ĩyo ĩgĩkĩrũgama mbere ya mũtumia ũcio werekeire kũheo mwana, nĩgetha ĩrĩe mwana aciarwo oro ũguo. Mũtumia ũcio agĩkĩheo mwana wa kahĩĩ, ũrĩa ũgatha ndũrĩrĩ ciothe na rũthanju rwa cuma. No rĩrĩ, mwana ũcio wake nĩ ahuririo agĩtwarwo harĩ Ngai, o gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩonene. Nake mũtumia ũcio akĩũra agĩthiĩ werũ-inĩ kũrĩa Ngai amũthondekeire gĩikaro, nĩgetha arĩ kũu aikare akĩhiũhagĩrio matukũ 1260. Na rĩrĩ, nĩ kwagĩire na mbara kũu igũrũ. Mikaeli na araika ake makĩrũa na ndamathi ĩrĩa nayo yeyũragĩria ĩ hamwe na araika ayo. No ndamathi ĩyo hamwe na araika ayo makĩhotwo, makĩagithio ũikaro kũu igũrũ. Nayo ndamathi ĩyo nene gĩikio nja. Nayo nĩyo nyamũ ya thĩ ĩrĩa ya tene, ĩrĩa ĩtagwo ngoma kana caitani, ĩrĩa ĩhenagia andũ a thĩ yothe, yaikirio thĩ o hamwe na araika ayo. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo wanĩrĩire kũu igũrũ ũkiuga atĩrĩ, rĩu kũhonekania kwa Ngai witũ nĩ gũkinyu. Ngai nĩ onanĩtie hinya wake na ũthamaki wake, ona akonania ũhoti wa Mesia wake, ũrĩa ũrarũgamaga mbere ya Ngai witũ, agacukaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ ũtukũ na mũthenya. Nĩ aingatetwo kuuma igũrũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ mamũtoretie na thakame ya gatũrũme ona ũira wao, amu matigana kwĩenda, no meheanire o nginya gũkua. We igũrũ gĩkene, ona inyuĩ mũtũũraga kũu kenai. We thĩ na iria kaĩ mwĩ thĩna-inĩ. Ngoma nĩ ikũrũkĩte kũrĩ inyuĩ ena marakara maingĩ, amu nĩoĩ atĩ ihinda rĩake rĩrĩa rĩtigarĩte nĩ inini. Na rĩrĩ, rĩrĩa ndamathi yonire atĩ nĩ yaikio thĩ, nĩ yambĩrĩirie gũthingatana na mũtumia ũcio waciarĩte mwana wa kahĩĩ. Nake mũtumia ũcio akĩheo mathagu 2 ma rwĩgĩ rũrĩa rũnene, nĩgetha ombũke eherere nyamũ ya thĩ, athiĩ werũ-inĩ kũrĩa ekũhiũhĩrio ihinda rĩa mĩaka 3.5. Nyamũ ĩyo ya thĩ ĩkĩborora maĩ maingĩ o ta rũĩ kuma kanua-inĩ kayo, nĩgetha ĩkinyĩrie mũtumia ũcio atwarwo nĩmo. No thĩ ĩgĩteithĩrĩria mũtumia ũcio, ĩgĩathamia kanua kayo ĩkĩmeria maĩ macio moimaga kanua ka ndamathi ĩyo. Ndamathia nĩ yang'ũrĩkirio nĩ mũtumia ũcio, ĩgĩgĩthiĩ kũrũa na ciana ciake iria ciatigarĩte, nacio nĩ arĩa othe mahingagia maathani ma Ngai na marĩ na ũira wa Jesũ. Nayo ndamathi ĩyo ĩkĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ ya iria. Lesoni ya mbere mũthenya wa Jumabiri, tarĩki 26 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ wa 2023. Kĩongo kĩa lesoni ya mũthenya ũyũ nĩ mbara matu-inĩ. Mbara matu-inĩ. Kũguũrĩrio 12 yonanĩtie ũrĩa maũndũ marũmanĩrĩire gũgĩtuthũka haro kana mbara ya ihinda iraya gatagatĩ-inĩ ka wega na ũũru. Mbara ĩrĩa yambĩrĩirie igũrũ matu-inĩ no ĩrĩa ĩkarĩkĩra gũkũ thĩ. Ũhoro ũcio ũtũgeragĩria mahinda marũmanĩrĩire kuma ũremi wa caitani matu-inĩ nginya hĩndĩ ya gũtharĩkĩra andũ a Ngai matukũ-inĩ ma mũthia. Ta thoma Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 7 nginya wa 9 ũigue ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo wa mbara ĩno nene gatagatĩ-inĩ ka wega na ũũru. Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 7 nginya wa 9. Na rĩrĩ, nĩ kwagĩire na mbara kũu igũrũ. Mikaeli na araika ake makĩrũa na ndamathi ĩrĩa nayo yeyũragĩria ĩ hamwe na araika ayo. No ndamathi ĩyo hamwe na araika ayo makĩhotwo, makĩagithio ũikaro kũu igũrũ.
nayo ndamathi ĩyo nene ĩgĩikio nja. Nayo nĩyo nyamũ ya thĩ ĩrĩa ya tene ĩrĩa ĩtagwo ngoma kana caitani, ĩrĩa ĩhenagia andũ a thĩ yothe, yaikirio thĩ o hamwe na araika ayo. Nĩ atĩa kwahanire gũgĩtũma ũndũ ta ũyũ kuoneka matu-inĩ? Icigo icio cia Bibilia iratwĩra atĩa wĩgiĩ wĩyathi wa gwĩka na wa gwĩthurĩra? Wĩyathi wa gwĩthurĩra nĩ mũthingi wa wathani wa Ngai matu-inĩ igũrũ na gũkũ thĩ. Tondũ tũmbĩtwo na mũhiano wa Ngai, ithuĩ twĩ andũ twĩna ũhoti wa gũtua matua mega na wa gwĩthurĩra. Ũhoti wa gwĩthurĩra nĩ ũkuhanĩrĩirie mũno na ũhoti wa kwendana. Ũngĩeheria ũhoti wa gwĩthurĩra, ũngĩeheria ũhoti wa kwendana. Tondũ wendo ndũngĩringĩrĩria andũ na njĩra ya kũhinyĩrĩria. Wendo nĩ gĩko gĩa gwĩthurĩra. O mũraika o wothe warĩ matu-inĩ nĩ aheirwo wĩyathi wa gwĩthurĩra itua rĩmwe rĩa maya merĩ: gũthura wendo wa Ngai kana gũthura mwĩyendo, mwĩiguo na mwĩtĩo wa caitani. Nao toguo araika a matu-inĩ marĩ matue itua, ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩratwĩra atĩ hena itua rĩa tene na tene rĩrĩa o mũndũ egwĩtuĩra thĩinĩ wa ngucanio ya mũthia ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa thĩ. Thĩinĩ wa mbara nene gũtirĩ kwaga kũnyitanĩra na mwena ũmwe kana ũcio ũngĩ, na mbara-inĩ ya mũico wa thĩ gũtigakorwo na kuoyanĩria mĩena yerĩ. Rora Luka 11:23. Luka 11:23 ĩkuga atĩrĩrĩ: mũndũ ũrĩa ũtarĩ hamwe naniĩ nĩ thũ yakwa, mũndũ ũrĩa ũtaracokereria ngĩcokereria, nĩ kũhurunja arahurunja. O ta ũrĩa o mũraika athurire mwena wa Jesũ kana mwena wa Lucifer, andũ othe nĩ magakinya hĩndĩ ya gũtua ciira mũthia-inĩ wa thĩ. Tũkaiga harĩ ũ wĩhokeku witũ, ũthathaiya witũ na wathĩki witũ? Gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kũrĩ andũ othe, na nokĩo gĩgakorwo gĩ kĩũria kĩrĩa gĩkabatara gũcokio hĩndĩ ya thĩna wa mũthia history-inĩ ya thĩ. No nĩ kũrĩ ũhoro mwega mũno. Kũguũrĩrio 12 ĩtaragĩria ũhotani wa Kristo mbara-inĩ ĩyo, na ithuothe kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka twĩna wĩyathi na gwĩthurĩra nĩ gũthura gũkorwo mwena wake, mwena wa ũhotani mbara-inĩ ĩyo. Ũkĩrĩ ũndũ mwega atĩa gũtua gũthura mwena ũrĩa ũĩ nĩguo ũkũhotana mbara-inĩ ĩyo? Ta wĩcirie ũrĩa ũthathaiya ũyũ wa bata kwĩ Jesũ, ũrĩa ona akĩmenyaga nĩ ũkũmũroria mũtharaba-inĩ, nĩ atũheire wĩyathi wa gwĩthurĩra. Timotheo wa kerĩ 1:9 ĩkuga atĩrĩrĩ: Ngai nĩwe watũhonokirie na agĩtwĩta tũtuĩke andũ ake. Ndatwĩkire ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩkĩte, o tiga nĩ ũndũ wa kwenda gwake, ona wega wake mwene. Wega ũcio Ngai atũheire na ũndũ wa Jesũ Kristo kuuma tene na tene. Kũmenya ũguo kũratwĩra atĩa ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra kĩheo kĩu kĩa goro gĩa ũthathaiya. Lesoni ya mbere, mũthenya wa Jumatatũ, tarĩki 27 mweri wa gatatũ mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesoni ya mũthenya ũyũ wa Jumatatũ nĩ caitani gũtharĩkĩra. Caitani gũtharĩkĩra. Kuuma kĩambĩrĩria caitani acaragia kũnina Kristo. Nĩtũthome Kũguũrĩrio 12:4 na 5. Hekuga ũũ: ĩgĩcoka ĩkĩhata njata cia igũrũ gĩcunjĩ kĩmwe gĩa ithatũ na gĩting'oe kĩayo, ĩgĩciharũrũkia thĩ. Nayo ndamathi ĩyo ĩgĩkĩrũgama mbere ya mũtumia ũcio werekeire kũheo mwana, nĩgetha ĩrĩe mwana aciarwo oro ũguo. Caitani acaragia kũnina Kristo, no igeria thutha wa igeria caitani nĩ aremirwo. Hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aciarirwo, kwa ngerekano, mũraika nĩ aheire Jusufu na Mariamu mũkaana wĩgiĩ mũbango ũrĩa Herode arĩ naguo, na makĩũrĩra Misiri. Jesũ atũnganire na magerio ma caitani werũ-inĩ na kiugo nĩ kwandĩkĩtwo, na kwoguo akĩgĩa na ũgitĩri kuuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake mũtharaba-inĩ nĩ onanirie wendo wake ũrĩa ũigana, na agĩtũkũũra kuuma iherithia rĩa wĩhia. Thĩinĩ wa kũriũka gwake mũthĩnjĩri Ngai witũ ũrĩa mũnene nĩ atũkũũrire agĩtũruta ũkombo-inĩ wa mehia mĩtũrĩre-inĩ itũ. Thoma Kũguũrĩrio 12:4 nginya wa 6 na wa 9. Efeso 5:25 nginya wa 27, na ningĩ mũhari wa 32.
na Thaburi 2 mũhari wa 7 nginya wa 9. Warĩkia gũthoma icigo icio ũcoke ũtarĩrie ici nĩ ndũ: ndamathia, mũtumia, mwana wa kahĩĩ, gĩcango gĩa cuma. Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 4 nginya wa 6 na wa 9 ekuga atĩrĩ, mũhari wa 4, ĩgĩcoka ĩkĩhata njata cia igũrũ gĩcunjĩ kĩmwe gĩa ithatũ na gĩting'oe kĩayo, ĩgĩciharũrũkia thĩ, nayo ndamathia ĩyo ĩgĩkĩrũgama mbere ya mũtumia ũcio werekeire kũheo mwana, nĩgetha ĩrĩe mwana aciarwo o ũguo. Mũtumia ũcio agĩkĩheo mwana wa kahĩĩ, ũrĩa ũgaatha ndũrĩrĩ ciothe na rũthanju rwa cuma. No rĩrĩ, mwana ũcio wake nĩ ahuririo agĩtwarwo harĩ Ngai o gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩonene. Mũhari wa 6, nake mũtumia ũcio akĩũra agĩthiĩ werũ-inĩ kũrĩa Ngai amũthondekeire gĩikaro, nĩgetha arĩ kũu aikare akĩhiũhagĩrio matukũ 1260. Naguo mũhari wa 9 wa Kũguũrĩrio 12 haroiga, nayo ndamathia ĩyo nene ĩgĩikio nja, nayo nĩyo nyamũ ya thĩ ĩrĩa ya tene ĩrĩa ĩtagwo ngoma kana caitani, ĩrĩa ĩhenagia andũ a thĩ yothe, yaikirio thĩ o hamwe na araika ayo. Aefeso 5 mũhari wa 25 nginya wa 27 na mũhari wa 32. Mũhari wa 25 ũkuga atĩrĩ, na inyuĩ athuri-rĩ, endagai atumia anyu o ta ũrĩa Kristo endire kanitha, akĩĩruta we mwene nĩ ũndũ waguo. Ekire ũguo nĩgetha arĩkia kũũthambia na maaĩ ũgathera, aũtue mũtheru na mũgambo wake. Ningĩ ekire ũguo nĩgetha egĩĩre na kanitha ũrĩ na riri, ũtarĩ na kameni kana kamũgũtha kana kaũndũ kangĩ ta kau, no ũkoragwo ũrĩ mũtheru ũtarĩ na kaũũgũ. Mũhari wa 32. Thĩinĩ wa ciugo icio hena ũhoro wa ma na wa bata mũno mũhithe, no niĩ nguona ciugo icio ihutĩtie ũhoro wa Kristo na kanitha. Nayo Thaburi 2 mũhari wa 7 nginya wa 9 hekuga atĩrĩrĩ, nake mũthamaki akoiga atĩrĩ, nĩngonĩrĩra itua rĩa Mwathani. Mwathani anjĩrĩte atĩrĩ, we nĩwe mũriũ wakwa, ũmũthĩ nĩndatuĩka thoguo. Hoya na nĩngũkũhe mabũrũri mothe matuĩke ũgai waku, thĩ yothe ĩtuĩke yaku kĩũmbe. We nĩ ũkamũinanga na njũgũma ya cuma, o na ũmamemende makuange ta nyũngũ. Thutha wa gũthoma ciugo icio, andĩka handũ ũtarĩrie aya nĩa kana ici nĩ ndũ: ndamathia, mũtumia, mwana wa kahĩĩ na gĩcango gĩa cuma. Thĩinĩ wa Bibilia, gĩcango kana thiarĩ wa cuma nĩ rũũri rwa wathani. Gĩcango gĩa cuma kĩonanagia hinya mũingĩ, nĩ kĩndũ gĩtangiunwo, kĩndũ kĩna hinya wothe, kĩndũ gĩtangĩhotwo. Jesũ akorirwo nĩ magerio ma mĩthemba yothe na akiumĩra mũhotani. Shaitani nĩ thũ hote. Kristo muoyo, gũkua gwake na kũriũka gwake nĩ ahotire shaitani nakuo. Tondũ Jesũ nĩ ahotire shaitani mũtharaba-inĩ, ona ithuĩ no tũgĩe na ũhotani. Ũhotani ũrĩa Kristo ahotire shaitani warĩ mũkinyanĩru, no mbara nene gatagatĩ-inĩ ga Kristo na shaitani ndĩthirĩte. No ona kũrĩ ũguo no twĩtĩkĩre na njĩra ya wĩtĩkio ũrĩa Kristo atwĩkĩire. Thirĩ witũ wa mehia nĩ mũrĩhe, na nĩ tuoheirwo mehia maitũ. Tũrũgamĩte mbere ya Ngai tũrĩ akinyanĩru, tũhumbĩtwo ũthingu wa Kristo, o ta ũrĩa Paũlũ andĩkĩte thĩinĩ wa Filipi 3 mweri wa 9. Andĩkĩte ũũ: na ngoragwo ndĩ thĩinĩ wake, niĩ ndikoragwo na ũthingu wakwa mwene ũrĩa wonekaga na ũndũ wa gwathĩkĩra watho. Ndĩ na ũthingu ũrĩa ũheanagwo na ũndũ wa gwĩtĩkia Jesũ, ũthingu ũrĩa umaga kũrĩ Ngai, na ũrĩa ũkoragwo umanĩte na gwĩtĩkia. Akorwo nĩ tuoheirwo mehia, gũtirĩ ũndũ tũngĩthitangwo naguo. Jesũ nĩ ahotire na agĩtooria kĩrĩa gĩothe mehia na ũũru ingĩamwĩkire. Arũire na ũũru na akĩũtooria. Twetĩkĩra Jesũ, ũhotani wake nĩ witũ. Haha hena ciũria igĩrĩ. Kĩũria kĩa mbere, nĩ kĩĩ kwĩrĩrwo ũhonokio nĩ ũndũ wa ũhotani wa Kristo wĩ ũndũ wa bata mũnene kũrĩ ithuĩ? Kĩũria gĩa kerĩ,
nĩ atĩa woguo Paũlũ andĩkĩte thĩinĩ wa Filipi 3:9 ũngĩkorwo wĩ witũ. Jumaine Machi 28 gwĩtĩkia ũhotani wa Jesu. Ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Biblia, Jesu ndarĩ ahotwo mbara ona ĩmwe nĩ Saitani. Nĩ mũhotani wĩ hinya, njorua igũrũ rĩa mahinya ma ũũru. Nĩ ũndũ ũmwe gwĩtĩkia atĩ Jesu nĩ ahotire magerio mothe ma Saitani, na ningĩ no ũndũ ũngĩ gwĩtĩkia atĩ ũhotani wa Jesu nĩ ũhotani witũ o ũndũ ũmwe. Thoma Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 10 ĩroiga, ngĩcoka ngĩigua mũgambo wanĩrĩire kuma igũrũ ũkiuga atĩrĩ, rĩu kũhonokania kwa Ngai witũ nĩ gũkinyu. Ngai nĩ onanĩtie hinya wake na ũthamaki wake, ona akonania ũhoti wa Mesia wake, ũrĩa ũratũũraga mbere ya Ngai witũ, acukaga ariũ na aarĩ a ithe witũ ũtukũ na mũthenya, nĩ aingatĩtwo kuma igũrũ. Nĩ rĩũmĩrĩrio rĩrĩkũ tũngĩoya hena ũma atĩ mũcuki waku yaikirio thĩ, kũringana na ibuku rĩu twathoma? Ona gũtuĩka mbara no ĩrathiĩ na mbere gũkũ thĩ, Saitani nĩ mũtorie gaturumo. Nĩguo nĩma to atĩ ũhotani mũnene wa Kristo mũthia-inĩ wa rũgano rwa andũ, no nĩma atĩ ona thĩinĩ wa mbara citũ igũrũ rĩa maũnene na mahinya ma ũũru thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ kĩũmbe, Akristo amwe matũũraga mahotetwo nĩ marakara, mehokaga ũhotani igũrũ rĩa ũndũ ũyũ kana mĩtugo, no manyitire ũma wa atĩ Kristo nĩ ahotanire nĩ ũndũ wa o mũndũ wa mũtũrĩre wao kĩũmbe. Thoma Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 11 nayo ĩroiga atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a ithe witũ nĩ mamũtoririe na thakame ya gatũrũme ona ũira wao, amu matigana kwĩyenda, no meheanire o nginya gũkua. Nĩ ũmĩrĩru ũrĩkũ wa ũhotani Kristo aratũhe gĩcigo-inĩ gĩkĩ? Maita 7 thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya kũguũrĩrio kũrĩ makanitha marĩa 7 nĩ tuonaga ciugo mũndũ ũrĩa ũgũtoria. Haha thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 11 nĩ tũrona ũndũ ũyũ wa ũhotani ũtorania rĩngĩ. Kwoguo kũhotana thĩinĩ wa rwario rwa mbere thĩinĩ wa rĩandĩko nĩ rĩtwa, nĩ kao, na rĩtaũkĩkĩte wandĩki-inĩ ta gũtoria, mũtoria, mũhotani, aroimĩrire ahotanĩte. Rora wega ũrĩa arĩ ũhũthũ harĩ ithuĩ kumĩra tũrĩ ahotani. Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 11 ĩratũmĩrĩria atĩ no thakame tu iki, thakame ya gatũrũme. Thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 5 mũhari wa 6 na rĩrĩ, hau gatagatĩ-inĩ ga gĩtĩ kĩu kĩa ũnene na ciũmbe iria 4 irĩ muoyo, o hau gatagatĩ-inĩ ka athuri ngĩona gatũrũme kaigĩtwo kahana ta karĩ gathĩnje, karĩ na hĩa 7 na maitho 7, marĩa arĩ mo ma roho marĩa 7 ma Ngai, marĩa matũmĩtwo thĩ yothe. Thĩinĩ wa kĩoneki kĩa Johana mũnabii acũthĩrĩirie igũrũ na akĩona gatũrũme kaigĩtwo kahana ta karĩ gathĩnje. Igongona rĩa Kristo nĩrĩo kĩrorerwa na rĩkahumba meciria mothe ma igũrũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩrorerwa wa kuonania wariĩ ũrikĩru wa wendo ũtarĩ gĩthimi wa Ngai ta ũcio wa mũtharaba-inĩ. Rĩrĩa twetĩkĩra na wĩtĩkio
ũrĩa Kristo atwĩkĩire, thirĩ witũ ũgathario. Tũkarũgama tũrĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, nĩ tũrekeretwo mehia maitũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai 1:14 ĩroiga, o we ũtũmaga tũkũũrwo na tuoherwo mehia maitũ. Na ibuku rĩa Efeso 1:7 ĩgathiĩ na mbere kuuga, nĩ ũndũ wa thakame ya Kristo nĩ twakũũrirwo. Ũguo nĩ ta kuuga nĩ tuoheirwo mehia maitũ, kaĩ ti itherũ wega wa Ngai. Na ibuku rĩa Kolosai 2:14 ũkoiga, atharirie thirĩ ũrĩa twandĩkĩtwo o hamwe na watho ũrĩa watũmĩte tũgĩe na thirĩ ũcio, akĩeheria maũndũ macio o biũ na ũndũ wa kũmamba mũtharaba-inĩ, hau mũtharaba-inĩ Kristo. Nake agacukaga ariũ na aarĩ a ithe witũ ũtukũ na mũthenya, nĩ aingatĩtwo kuuma igũrũ. Kũguũrĩrio 12:10. Tũkaigua tũrĩ akũũre, ahotani na ahonokie, no ti ũndũ wa ũrĩa twĩkĩte wega, no nĩ ũndũ wa ũhotani wa Kristo nĩ ũndũ witũ. Jumatano, Machi 29. Mũtumia ũrĩa warĩ werũ-inĩ. Kũguũrĩrio 16. Kũguũrĩrio 12:6. Nake mũtumia ũcio akĩũra, agĩthiĩ werũ-inĩ kũrĩa Ngai amũthondekeire gĩikaro, nĩgetha arĩ kũu aikare akĩhiũhagĩrio matukũ 1260. Na no ũringithanie na kũguũrĩrio 12:14-16 ĩroiga, nake mũtumia ũcio akĩheo mathagu merĩ ma rwĩgĩ rũrĩa rũnene, nĩgetha ombũke eherere nyamũ ya thĩ, agĩthiĩ werũ-inĩ kũrĩa ekũhiũhĩrio ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3.5. Nyamũ ĩyo ya thĩ ĩgĩkĩborora maĩ maingĩ o ta rũĩ kuma kanua-inĩ kayo, nĩgetha ĩkinyĩrie mũtumia ũcio atwarwo nĩmo. No thĩ ĩgĩteithĩrĩria mũtumia ũcio, ĩgĩathamia kanua kayo, ĩkĩmeria maĩ macio moimaga kanua-inĩ ka ndamathia ĩyo. Rora wega, mahinda makĩhĩtũka, Saitani agĩtharĩkĩra mũtumia, nĩwe kanitha wa Ngai, na iheo iria Ngai ahete andũ ake. Icigo ici iraria ũhoro ũrĩkũ? Matukũ 1260 thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 12:6 nĩ twakorwo twathoma, citwaranaga wega na ihinda, mahinda ona nuthu ya ihinda thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12:14. Ona nĩ tũgũthomete, ihinda o rĩrĩ rĩa ũrathi rĩratarĩria o ihinda rĩa ũrathi ũyũ nĩ rĩonekaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7:25, nayo ĩroiga, nĩ akaria ndeto cia gũcambia ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, na ahinyĩrĩrie andũ ake arĩa atheru, ona agerie kũgarũra mahinda na mawatho marĩa matue. Nao andũ arĩa atheru nĩ makaneanwo moko-inĩ make kwa ihinda rĩmwe na mahinda merĩ na nuthu wa ihinda. Kũguũrĩrio 11:2-3. No ndũgathime nja ya hekarũ harĩa haikaragwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ, ndũkahathime, nĩ amu nĩ hanengeretwo andũ a ndũrĩrĩ
arĩa makarangĩrĩria itũũra rĩrĩa itheru mĩeri 42. Na rĩrĩ, nĩngahe aira akwa arĩa erĩ ũhoti wa kũratha matukũ 1260 mehumbĩte nguo cia makũnia, ona kũguũrĩrio 13 mũhari wa 5. Nayo nyamũ ĩyo ĩkĩheo kanua karagia ciugo cia mwĩgatho na cia kũruma Ngai, na ĩkĩheo ũhoti itĩna rĩa mĩeri 42. Nĩ gũkorwo maya nĩ marũũri ma kĩũrathi, mũtumia wĩna mathagu ta ũrĩa tũĩ ndathire gũikara werũ-inĩ. Tũhũthagĩra mahinda ma kĩũrathi mũrũgamo wa mũthenya ta mwaka. Rora hamwe nani kwa mũhiano, ndari 14 mũhari wa 34. Mũkũherithio nĩ ũndũ wa mehia manyu mĩaka 40. O mwaka ũrũgamĩrĩirwo nĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩrĩa 40 mwahũthĩrire mũgĩthigana. Nĩ mũkũmenya nũ mũkĩrĩire. Na ibuku rĩa Ezekieli 4 mũhari wa 4 nginya 6 ĩroiga, ũcoke ũkome na mwena waku wa ũmotho, na niĩ ngũigĩrĩre waganu wa andũ a Isiraeli. Ngũtuĩrĩire ũkome ũguo matukũ 390. Ũgĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa waganu wao. Atĩrĩrĩ, o mũthenya ũrĩrũgamagĩrĩra mwaka ũmwe wa mĩaka ya ihera rĩao. Warĩkia gwĩka ũguo, ũcoke ũkome na mwena waku wa ũrĩo. Ũgĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa waganu wa andũ a Juda matukũ 40. O mũthenya ũrũgamĩrĩre mwaka ũmwe wa mĩaka ya ihera rĩao. Harĩ morathi maya, ũũ nĩ ta kuuga na ũhũthũ atĩ mũthenya ũmwe wa kĩũrathi ũiganaine na mwaka ũmwe. Makĩarĩrĩra igũrũ rĩa o mĩaka ĩno ya ũrathi wa mahinda thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11 mũhari wa 2, Andrews University Bible moigaga, ataũri a ng'ano cia thĩ kwoguo mataũkagwo o hamwe. Ihinda rĩa matukũ 1260 cia ũrathi, ta kuuga mĩaka 1260, ta ũrĩa tũĩ mĩaka kuma thutha wa gũkua mwaka wa 538 nginya mwaka wa 1798. Ũguo nĩ ta kuuga 538 AD nginya 1798 AD. Rĩu nĩ iratathi rĩa 1673 kũgweta igũrũ rĩa kũguũrĩrio 11 mũhari wa 2. Kanitha ĩna ungumania hamwe na ũtongoria makĩhinyĩrĩria, makĩnyarira na ona mahinda-inĩ mamwe kũraga andũ arĩa athingu a Ngai. Kũnyarirwo gũkũ kwa ũcaitani kwarĩ na wanangi wa Kristo arĩa metĩkĩtie Bibilia. Warĩ ũtwarithia wa nambere wa mbara nene gatagatĩ-inĩ ka wega na ũũru, kuma thĩinĩ wa nduma ya mahinda ma gatagatĩ-inĩ Middle Ages, ihinda-inĩ rĩa ũthondeki werũ nĩrĩo Reformation, athuri na atumia makĩng'etherwo nĩ itua megwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai
kana mekwamũkĩra morutani ma athĩnjĩri na anene a ndini. Ningĩ o rĩngĩ ma ĩkĩgĩa na ũhotani. Ningĩ Ngai agĩkorwo na andũ marĩ ehokeku kũrĩ we, ũthiũ-inĩ wa ũregani warĩ na hinya mũingĩ. Nĩ kũrĩ na mĩario ya kũgucĩrĩria na ĩkĩheanaga hinya mũno igũrũ rĩa ũmenyereri wa Ngai thĩinĩ wa icunjĩ ici. Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 6. Nake mũtumia ũcio akĩũra agĩthiĩ werũ-inĩ kũrĩa Ngai amũthondekeire gĩikaro, nĩgetha arĩ kũu aikare akĩhiũhagĩrio matukũ 1260. Ĩhũthagĩra mĩario ĩno kũrĩa Ngai amũthondekeire gĩikaro na kũguũrĩrio 12 mũhari wa 14. Nake mũtumia ũcio akĩheo mathagu merĩ ma rwĩgĩ rũrĩa rũnene, nĩgetha ombũke eherere nyamũ ya thĩ, agĩthiĩ werũ-inĩ kũrĩa ekũhiũhĩrio ihinda rĩa mĩaka 3.5. Ĩkoiga atĩ mũtumia ũcio nĩ ekũhiũhĩrio werũ-inĩ na kũguũrĩrio 12 mũhari wa 16. No thĩ ĩgĩteithĩrĩria mũtumia ũcio, ĩgĩathamia kanua kayo, ĩkĩmeria maĩ macio moimaga kanua-inĩ ka ndamathia ĩyo. Ĩkoiga no thĩ ĩgĩteithĩrĩria mũtumia ũcio hĩndĩ ya mĩnyamaro mĩrũrũ, Ngai akĩheana nĩ ũndũ wa kanitha wake. Ta ũrĩa ekire hĩndĩ ĩyo, nĩ ageka o taguo kũrĩ matigari make ma mahinda ma kũrigĩrĩria. Tarĩrĩria ihinda wanakorwo narĩo na igerio kana ũritũ thĩinĩ wa ũtũũro waku, na nĩ ũngĩagũire ũhũthũ mũno, no Ngai agĩkũhe ũteithio na agĩkũhiũhĩria hĩndĩ ya magerio macio. Ngai akũnyitĩrĩire atĩa hĩndĩ ĩyo wabatarĩte mũno? Mũthenya wa Aramithi, matigari ma Ngai ihinda-inĩ rĩa mũico. Saitani akoretwo mbara-inĩ na Kristo kuma o rĩrĩa aregenyũkire kũrĩa matu-inĩ. Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 7 ĩroiga atĩrĩ: na rĩrĩ nĩ kwagĩire na mbara kũu igũrũ, Mikaeli na araika ake makĩrũa na ndamathia ĩrĩa nayo yeyũragĩria hamwe na araika ayo. Wendi wa Saitani hĩndĩ ĩyo na wendi wake rĩu nĩ kwĩnyitĩra thĩ yothe. Rora ibuku rĩa Isaia 12. Nĩ ibuku rĩa Isaia, tũkwambĩrĩria gĩcunjĩ gĩa 12 tũthiĩ nginya 14. Oi mũthamaki wa Babilonia, ũrakengaga ta njata ya kĩwariĩ, no rĩu ũharũrũkĩtio ũkoima igũrũ. Ũratũire ũtoragia ndũrĩrĩ ciothe, no rĩu ũbacanĩtio ũkagwa thĩ. Ũreĩraga ũgwĩtũgĩria ũthondeke gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki o kũu igũrũ rĩa njata. Ũreciria ũrĩikaraga ta mũthamaki kĩrĩma-inĩ kĩa na rũgongo kũrĩa Ngai igomanaga. Ũroigaga ũkwambata na kũu igũrũ rĩa matu, nĩguo mũiganane na mwene hinya wothe. Orotereirie maitho make matukũ-inĩ ma mũthia ma rũgano rwa thĩ harĩ andũ a Ngai. Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 17. Ndamathia nĩ yang'ũrĩkirio nĩ mũtumia ũcio, ĩgĩgĩthiĩ kũrũa na ciana ciake iria ciatigarĩte, nacio nĩ arĩa othe mahingagia maathani ma Ngai na marĩ na ũira wa Jesũ. Ĩkĩraga hinya kuuga atĩ ndamathia ĩyo, no Saitani, nĩ yaikũrũkĩtio, nĩ yarakarĩire mũtumia ũcio, kanitha, na ĩgĩthiĩ kũrũa mbara na ciana ciake iria ciatigarĩte,
Mũgweto ũyũ ciana ciake iria ciatigarĩte nĩ icokete igataũrwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩa King James Version magetwo ta matigari. Matigari maya ma Ngai makiragĩrĩria gũkorwo me ehokeku kũrĩ Kristo, gwathĩkĩra ma yake na kwĩhokeka ũtũmwo-inĩ wake. Thoma Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 17 na nĩtũgũthomete. Nĩ mĩtugo ĩrĩkũ ya matigari a Ngai kanitha wake wa thikũ cia mũico ĩroneka thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ? Thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 17, Saitani ndamathia ĩkĩng'ũrĩka nĩ mũtumia ũcio, kanitha wa Ngai. Saitani nĩ ang'ũrĩkĩte nĩ andũ arĩa othe mahingagia maathani ma Ngai na marĩ na ũira wa Jesũ, na egwĩka ũrĩa wothe angĩhota amanange. Ihinda rĩũkĩte nĩ gwĩkĩra arĩkĩra watho nĩguo matikagũre kana mendie na mohwo korokoro-inĩ na mang'ethere gĩkuũ. Rora Kũguũrĩrio 13, 14 nginya 17. Nyamũ ĩyo ya kerĩ nĩ yaringaga ciama nene mũno, ona ĩgatũma mwaki ũikũrũke kuma igũrũ andũ meroreire. Na rĩrĩ, nĩ ũndũ wa ciama icio yetĩkĩrĩtio kũringaga, nyamũ ĩyo ya mbere ĩrĩ oho nĩ yahenagĩrĩria andũ othe arĩa matũũraga thĩ. Ningĩ nĩ yeraga andũ mathondeke mũhianano ũhana ta nyamũ ĩyo ĩngĩ yatihĩtio na rũhiũ na yarĩ o muoyo. Nayo nĩ yetĩkĩririo kũhe mũhianano wa nyamũ ĩyo ya mbere mĩhũmũ, nĩgetha mũhianano ũcio waragie na ũtũmage andũ othe arĩa matarĩ ũthathaiyagia moragwo. Ningĩ nĩ yatũmire andũ othe arĩa anini na anene, itonga na athĩni, ngombo na andũ matarĩ ngombo mekĩrwo rũũri guoko-inĩ kwa ũrĩo kana thithi-inĩ, nĩguo gũtikagĩe mũndũ ũkũgũra kana ũkwendia tiga o akorirwo ena rũũri rũu. Ũguo nĩ kuuga ena rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba mũigana wa rĩtwa rĩayo. Angĩkorwo Saitani ndangĩhota kwananga Kristo, akageria gũthũkia kĩrĩa Kristo endete na ũrikĩru mũnene, kanitha wake. Mbara ya mũico ya thĩ ndĩamũrĩirwo gũkorwo o thĩinĩ wa irathĩro rĩa gatagatĩ, Middle East, na haranio nyingĩ iria ikoragwo kaingĩ kũu ĩrorereirio meciria-inĩ ma andũ a Ngai mahurunjũkĩte thĩ yothe. Nĩ mbara igũrũ rĩa mahinya merĩ mena ũregani, Kristo na Saitani. Ningĩ gũtirĩ mũndũ ũhana Njagatha. Kĩũria kĩnene thĩinĩ wa mbara ĩno ya mũico nĩ gĩkĩ: no wĩna wĩhokeku witũ, gĩtĩo gitũ kĩha? Igũrũ rĩtaga etĩkia arĩa megũcirĩrĩrwo nĩ wendo wa Kristo, makũũrĩtwo nĩ wega wake, merutĩre nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩake, mekĩrĩtwo hinya nĩ Roho wake, na magathĩkĩra mũno maathani, atĩ no metĩkĩre kũng'ethera gĩkuũ kĩo kĩene nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩake. Thĩ itũ yerekeire ihinda rĩa thĩna mũnene, no thĩinĩ wa Jesũ, nĩ ũndũ wa Jesũ na kũgera harĩ Jesũ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩake, ũhotani witũ nĩ mwĩkĩre hinya angĩkorwo kũna nĩ tũgũikara twĩnyitithanĩtie hamwe nake. Ũguo twĩkaga na ciĩko na wĩtĩkio ũrĩa ũtũrehagĩra wathĩki. Mothe maikũrũkaga thĩ tũgĩe na matua. Ũkuona atĩa ũma ũkoniĩ Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 17 ĩkĩruta wĩra thĩinĩ
wa mũtũũrĩre waku mwene thĩinĩ wa ũtũũro waku ta Mũkristo. Nĩ ta kuuga, nĩ na njĩra ĩrĩkũ wonaga mbaara nene ĩkĩruta wĩra mũtũũrĩre-inĩ waku? Nĩ mũthenya wa Ijumaa, Machi 31, rĩciria rĩa ndandũku. Na mwĩcirĩrie witũ no tũkararanie atĩ Ngai nĩ agire itua. Angĩkorwo nĩ endaga andũ mangĩamwendire na mende arĩa angĩ, angĩamombire mena wĩyathi. Matangĩarĩ na wĩyathi, matingĩarĩ na wendo. Nayo thĩ itũ-rĩ, ĩngĩahanire ta ũrĩa andũ amwe manoiga, kĩndũ hatarĩ tiga macini itareciria irutaga wĩra irũmĩrĩire mawatho ma kĩahinya ma gwĩka na gwĩkĩra ona thĩinĩ wa gũkorwo tũtarĩ na wĩyathi wa gwĩciria kana wa gũcagũra, tiga o gũkorwo tu twĩ mwĩrĩ na thakame, tũmĩhuko tũnini twa tũbĩrĩbĩrĩ twa mũhianĩre wa atomiki, subatomic, tũrĩa tũrũgamagĩrĩra tu o mawatho ma physics. Ti mbica thaka ona hanini, ona ndĩrarũgamĩrĩra kĩrĩa tũĩ thĩinĩ ona harĩ ithuĩ ene kwaria ma. No thĩinĩ witũ gwĩciragia kwa mũhiano, wendo witũ kũrĩ aciari aitũ, ciana citũ, endwa aitũ, ti ũndũ tiga o mũbanganio wa atoms. Watho wa wendo warĩ mũthingi thirikari-inĩ ya Ngai. Gĩkeno gĩa ciũmbe ciothe iria njũgĩ cihocetio o thĩinĩ wa wagĩrĩru wa ũnyitanĩri wĩna ũnene wa mĩrũgamo ya ũthingu. Ngai endaga kuma gwĩ ciũmbe ciake wĩrutĩri wa wĩki wa wendo, atĩ ũtherũkaga kuma gũkorwo na ngatho nĩ ũndũ wa mũtugo wake. We ndakenagio nĩ wathĩki wa kũringĩrĩrio, na kũrĩ othe aheanaga wĩyathi wa gwĩthurĩra nĩguo meneane kũrĩ we na wendo na wĩrutĩri ũtarĩ wa kũringĩrĩrio. Korwo kwahotekeka atĩ ciũmbe ciothe ciĩtĩkĩre kwĩneana wendo-inĩ, gwakorwo ũnyitanĩri ũratwarana guothe thĩinĩ wa thĩ yothe ya Ngai. Kĩarĩ gĩkeno kĩa mbũtũ ya igũrũ kũhingia wendi wa mũmbi wa thĩ yothe, makenagĩra thĩinĩ wa kuonekana na ũkumio wake na kuonania ũgooci kũrĩ we. Na rĩrĩa wendo kũrĩ Ngai wambatĩrĩte, wendo harĩ o ũmwe ona ũrĩa ũngĩ ũgĩkorwo wĩ wa kũnyitanĩra na ũtarĩ na mwĩyendo. Gũtiarĩ mũgambo wa kũbacia wa gũtũma nyĩmbo cia kĩaraika ciage riri. Rĩu nĩ ibuku rĩa Ellen G. White, Patriarchs and Prophets, iratathi rĩa magũrũ-inĩ nĩ 34 na 35. Ciũria cia ndereti. Nĩkĩĩ gĩratũma kũguũrĩrio 12 ĩiganĩre ta kĩambĩrĩria kĩa ũtarĩria wa ndũmĩrĩri ya araika arĩa atatũ? Mũno makĩria tuoroteirie gũka kwa ngucanio mahinda-inĩ ma mũico. Kĩũria gĩa kerĩ. Nĩ atĩa kũguũrĩrio 12 ĩragwĩkĩra hinya kerĩ we mwene thĩinĩ wa magerio na mĩhĩnga ĩrĩa ũrang'ethera o mũthenya? Kĩũria gĩa gatatũ. Nĩ kũrĩ amwe metĩkĩtie atĩ ciĩko citũ na njĩra nene ihotithagio nĩ ndĩra citũ na marĩa matũrigicĩirie. Nĩ wetĩkia kana nĩ warega? Nĩ itemi rĩrĩkũ rĩa matua maitũ rĩonanagia mwerekera wa mĩtugo itũ?
teretai igũrũ rĩa ũiguanĩri gatagatĩ-inĩ ka gũthura gwitũ na hinya wa Ngai ũkĩruta wĩra thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Mũthikĩrĩria wa lesoni, nĩ twakinya mũico wa lesoni ya mbere kuota ĩno ya kerĩ, na tũkĩrĩkia rekei tũcokie ngatho awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ithomo rĩrĩ ũrehete mbere itũ. Nĩ ithomo rĩritũ na rĩkoragwo rĩhana ta andũ matarataũkwo. Tũteithie na roho waku mũtheru, ithuĩ athomi ona ataũri ona arĩa maratũthikĩrĩria, nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno ya gũkũũra aingĩ ĩtaũkĩke thĩinĩ witũ ithuothe, nĩgetha tũgweterere na tũgwathĩkĩre na twĩke wendi waku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha ũgĩũka na ũthamaki waku ithe witũ. Tũtigakorwo tũteharĩirie, no tũkorwo tũgwĩtĩkĩrĩte tũgĩka wendi waku, ona twĩna ũmĩrĩru na ũma atĩ nĩ twĩkĩte kũringana na wendi waku. Nacio ngumo na ũgooci irogũcokerera. Tũrahoya wendi waku ũhinge igũrũ ritũ rĩu na nginya tene na tene, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, o we mwathani na mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen.